Thank you na karibu sana mwĩroreri. Thank you nĩ tondũ wa gũcagũra YouTube channel ya Menya Rĩu. Haha tũthiaga na mbere na gũkwarĩria maũndũ ma gũkũhĩgia, gwĩkĩra hinya na rĩu makĩria gũtũma ũmĩrĩrie. Karibu sana, njĩtagwo Baba Blessing kana Peter Mũngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe, gũ comment na gũ share na ũndũ ũcio nĩ njũĩ ndũtigĩte gwĩka na tũgakwendera irathimo nyingĩ mũno cia Ngai. Karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twaranĩrie maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthumbũra as a community, maũndũ marĩa makoretwo magĩtũhe moritũ ma gwĩciria kana gũtaũkwo, na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa matũra maitũ, thĩinĩ wa makanitha, na no nyende twaranĩrie. Na like 2 weeks ago, mũini wĩtagwo Sinachi wa Nigeria, we all know he, we all know her, na angĩkorwo ndũkĩmũĩ, nĩ arĩ rwĩmbo ainĩte, very powerful praise and worship song yugaga "Ekwueme, Ekwueme, you are the living God." Na unfortunately the lady had a troubling marriage na finally it costed her life. It is widely known that nĩ arĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩarĩ na mbara and one day akĩgũthwo na akinya thibitarĩ gũtuĩka nĩ akuona nĩ atũtiga. Na no nyende tũkĩaria maũndũ ta macio tondũ if it is happening in Nigeria, it is happening in Kenya, it is happening everywhere, and we cannot remain silent on the things that matter. Gĩkũyũ kiugaga thia ndĩathũra mũmĩoni ta ũrĩa ũmĩanagĩrĩra, na nĩ wega kwanĩrĩra. It is better to say rather than to later say, "I wish I knew." Na koguo no nyende twarĩrĩrie maũndũ merĩ matatũ megiĩ ihiko na maũndũ marĩa maratũma ihiko iritũhe. Maya nĩ mawoni makwa, this is my own observation, na ingiuga wega nĩ nyitwo mbaru, ingĩaria wega oya motaro maya ũmatue maũndũ practical kana ũmeke nĩgetha magũteithĩrĩrie. Ihiko cia matukũ-inĩ maya nĩ iritũhĩte mũno na ikagĩa na mathĩna maingĩ, na nginya andũ makarigwo kana ihiko nĩ ciwakaga. Niĩ am a witness that marriage works. I have been married for the last 15 years and by the grace of God tũtirĩ twakinya handũ ha kũrũa mbara ya moko kana mũtumia gũcoka kwao, na ndikwenda kuga tũtihĩtanagia, nĩ tũhĩngĩcanaga meciria, but before tũkinye ha kũgerana ngero kana hau ha gwĩtigana, nĩ harĩ maũndũ maigana matũmaga tũikare thĩ tũkerana ũndũ ũyũ nĩ tũkwethera solution, na maũndũ macio nĩ maigĩra tũshare mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgerie kũgĩa na ihiko stable, nĩgetha tũgĩe na ciana itarĩ cia single mother kana cia single father, nĩgetha tũgĩe na ciana ciĩna a role model kana handũ ireruta, handũ irona mũciĩ mwega, nĩgetha onacio ikahota kũgĩa na mũciĩ mwega, tondũ it's very difficult for a kid who has not seen a marriage working to make a marriage work. Nĩ challenge nditũ mũno, nĩ ta gũthiĩ rũgendo ũtarĩ na map. No ũngĩthiĩ rũgendo wĩna guidance kana wĩna direction kana wĩna reference, handũ ũngĩ borrow some wisdom, rũgendo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũhũthũ. Na koguo no nyende twarie maũndũ maigana ũna marĩa maratũma ihiko nyingĩ ciage kũ work. If a marriage will work, it has to be started with God and it has to be with God, and the final product kana the center of that marriage nĩ ĩbatiĩ gũkorwo arĩ God. The purpose ya marriage ĩyo, it's supposed to give God all the glory. But ihiko nyingĩ cia thikũ ici, mwanake na mũirĩtu nĩ maratũngana, mwanake akona mũirĩtu ena the right figure according to his own observation, na akamwĩra, "Zunguka nikuone vizuri," and after that you take that person to be your wife. Marriage cannot work under that foundation. Marriage cannot work under lust. When you see the shape, the legs, the calves, and everything, that foundation, it cannot help a marriage to stand. Marriage stands only when there is love. And the definition of the love according to the Bible, it has so many things. And one of them, it's that love does not seek after its own benefit. Ũngĩona mũndũ ũrakũrora agakũ-define ũrĩa ũhana, that person is seeking his own benefit, and that is lust, that is not love. Love does not lust, love loves. Na nĩ tondũ wa andũ gũkorwo matarĩ na that understanding, andũ nĩ mareka ihiko kana nĩ marambĩrĩria ihiko itarĩ na foundation ĩrĩa ĩngĩ withstand the test of time. And so no nyende kuga atĩrĩrĩ, if you want a marriage that will work, be very careful of the foundation, how you start and how you start building, tondũ after that nĩ harĩ test yũkaga in every marriage, and if you don't withstand that, marriage breaks. Na marriage ya break nĩ ĩrĩ a lot of injuries, and it injures both parties, whether kana kwĩna ciana, haisamehei watoto. Kama kuna baba, haisamehei baba. Kama kuna mama, haisamehei baba. If there is an extended family or the in-laws, divorce injures all parties. It's not a good thing. Na Mwathani akiuga, "I hate divorce," but siku hizi kumeonekana people are dying in marriage. My view and my idea, if your marriage has come to a point of being violent, na nĩ ũgũthĩtwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, na nĩ wĩrĩtwo nĩ ũrĩ ũragwo, na nĩ ũrĩ nĩ ũrona ndariri, it is better to have you divorced than to have you dead, my brother or my sister. Kama imefika hapo, na nĩ ngwenda kũhe karũgano kamwe karĩa kĩgire gwitũ Mũrang'a. Mũirĩtu ahikĩte, mũthuri agakĩracĩrio, mbeca ikĩrĩ na kũrĩ no mbeca nini, tondũ gũtirĩ mbeca cigana muoyo, na mũirĩtu akĩhũrwo mũthenya ũmwe na agĩcoka na gũgakĩra baba, "Nĩ ndahũrwo na nĩ ndagũthwo," na akĩonania harĩa aimbĩte. Na mũthuri, nĩ tondũ wa itũmi ciake, akĩmwĩrwo gũcoka oro kũu, mũthuri nĩ egũcenjia, na agĩthiĩ akĩhũrwo. Wiki ĩno ĩngĩ agĩũka, it was on a Tuesday, akĩhũrwo rĩngĩ, agĩcoka mũciĩ. On a Thursday akĩgũthwo ngundi ya haha ũguo, akĩgwa thĩ, na mũthuri akiuma agĩciria mũtumia nĩ egũkĩra, only to come back home gũkora mũtumia ũcio akuĩte. And that's the same thing that happened with our sister Osinachi. Arakuire oro ũguo, and maybe nĩonete a warning sign. Don't ignore a warning sign. If your marriage has turned out to be violent, think twice. It is better to be divorced than to be dead. Ibuku rĩa Mũhunjia riugaga atĩrĩrĩ, kaba ngui hĩnju ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. You can be a prayer warrior, you can be a pastor, you can be a deacon, you can be everything. No ũkorwo wĩ professor, no ũkorwo you have more degrees than at the moment, you are educated, you learned, lakini your marriage is not working. But according to the book of Ecclesiastes, it is better to have you living and divorced and without a husband or a wife than to be dead. A dead lion, even if there is fire in the forest, it cannot escape. But a living and a vain dog can escape. So it's better to be divorced rather than to be dead in that non-working marriage. My advice is, it really, if it is violent, think twice and think thrice. And what are some of the things that are making our marriages difficult? There is a story I would like to share with you. Harĩ rũgano ingĩenda gũshare nawe, na nĩ tũrũgano twĩrĩ, na njoke ndĩkĩrĩrie na ũndũ wa gatatũ. A friend of mine aliniita twende Murang'a, alikuwa anaenda kupeleka mahali ama ruracio. Na rĩrĩa twathire kũu Murang'a tuliteseka na tuliteswa because kama marafiki twicokanĩrĩirie tũgetha more than 100,000 and above, tuliambiwa tu hiyo hakuna kitu, and the boy had to scratch deep in his pocket and in his friends nigetha acoke athiĩ akenie aciari. And the second time, even the third time, even the fourth time, na kĩrĩa gĩothe atwarire, it was more than 400,000, na they were never satisfied. Something happened between gũtwara rũracio na ũhiki, and the wedding never happened because the boy started feeling the weight of the parents or the weight of the family upon his shoulders, na akidevelop bitterness or a negative, I think, thought against the family, nĩ tondũ wa kũhana tarĩ kũmũherithia, nĩ tarĩ kĩndũ maramwenderia kĩa goro mũno, nawe nĩ mwana nake nĩ athomithirio. And so the boy, after some few issues that rose, mwanake ũcio akĩaga kũhikania na ũhiki ũcio ũgĩkanjwo. On the same case, ngĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, ngĩmũtwara handũ ũthoni-inĩ, and he was mistreated after gather so many friends from Nairobi. Tũgĩthiĩ twakorire mũciĩ ũcio ona gate tũrakora ĩhingũre, na hĩndĩ ĩyo mwanake erutanĩirie akagatha effort yake yothe. Aciari makĩmwĩra ti kũracia waracia ũmũthĩ, woka kũmenya mũciĩ. Rĩrĩa tuonanire twaranĩria, njĩrire ndaigua ngoro yainama. Mũciari we, and especially our Kikuyu traditions, kũringana na maandĩko, I have not seen a father who is depending on his children. Maandĩko moigĩte mũciari agaithagia ciana magai. Aciari aitũ na andũ a rũrĩrĩ rwitũ, mũngĩona ngĩaria kĩhoto kana ngĩaria ũndũ ũbatiĩ gũthikĩrĩrio, thikĩrĩriai. Mawoni makwa nĩ maya: rĩrĩa ndoka kũhikania kana rĩrĩa mwanake oka kũhikania kwanyu, tigai kuona tarĩ ka opportunity ga kwendia mũirĩtu, nĩ atige gũthogoranagwo tarĩ mbũri kana tarĩ mũgũnda kana tarĩ atĩ tarĩ opportunity ya kwendia kĩndũ, tondũ the mentality ĩrĩa ciana iroima nayo mĩciĩ nĩ atĩ aciari nĩ akoroku, na kwĩna andũ aingĩ mũno akoroku. Na wona thimũ ya your father-in-law ũkaigua ndũnakerio nĩ ũhoro ũcio. Ona he mũndũ raini karwĩmbo aroiga atĩ hei kahinda nyambe njenyenje kĩoro, tondũ rũrũ ndĩrakiumire kũracia rĩ, nĩ yake thimũ na ningĩ wambia kũhũrĩra, hei kahinda ona niĩ ngĩambe njake kanyũmba kega. Mwana akinya gũkwĩra ũguo mũciari kana kuonaga thimũ yaku akaigua ngoro ndĩrĩ na flow kana ndĩrĩ na that connection, you have lost, and so many parents have lost. So my view and my idea is this: mwana wa kũhikania kwanyu, chezeni chini. Aciari mangĩkorwo mena indo no maracie, no mwanake nĩ atige kũhihinywo mũno. Reke ikorwo is an opportunity ya ku extend love kana ku extend your family. Let that person understand that you're caring and you're loving, nigetha akiuma hau akauma ena wendo ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ gũka moka, matikoragwo ho. Ũmũthĩ nĩ kũracia, rũciũ rũngĩ gũkagĩa mũrimũ mũciĩ ũcio, mũndũ ũcio e mũhatĩke na mũhinyĩrĩrie, ndangĩtĩkĩra kũmũhe support that you need. Koguo it's better we use this opportunity as an opportunity to extend love, not opportunity ya kwendia mũndũ atĩ rĩu tuona kĩndũ gĩa kũgũtha, nĩ tuona mũndũ wa kũrutania, tũtigwo tũgĩkena, tũtigwo tũkiuga atĩ twatigĩrwo 200,000, 400,000, 500,000. Ikorwo mbeca ciho, ndirarega, but let love be understood or be heard he mũndũ ũcio kana family ĩyo yoka kwanyu kũria mũirĩtu wanyu. Na kũhĩtũkĩra gwĩka ũguo, nĩ tũgũkorwo tũrĩ na family ciĩna foundation njega. Mwanake nĩ ekũhe nyina wa mũirĩtu gĩtĩo, mũirĩtu nĩ ekũhe Aciari acio angĩ gĩtĩo, mwanake nĩ ekũhe mũirĩtu wanyu gĩtĩo, ndangĩtĩkĩra kũmũgũtha tondũ nĩ aramenya the dad and the mom kana andũ a bamĩrĩ ĩyo nĩ andũ mena gĩtĩo, ti andũ akoroku, ti andũ marĩ marari maratongorio nĩ tamaa cia cia gũtonga kana kuona mbeca nyingĩ, na koguo bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩkũrũgama. Ũcio no ũmwe wa maũndũ marĩa maingĩ mabatiĩ nĩ gwĩkwo, na koguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thiĩ na mbere na kwĩrorera channel ĩno itũ, na gũ subscribe, na gũ comment, na kũ like, na kũ share, na Ngai nĩ ekũrathima mũno. Nĩ tũkwendete, thank you so much.